Githomo nĩ kĩndũ thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra, no gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya rũgongo gĩkoretwo gĩtarĩ na arutani a kũigana na mathomo mwena ũcio magacoka thĩ. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Sarah Lekorere, augĩte ona irathi iria irĩkũ ciakĩtwo nĩ CDF, gũkũ akiuga kũrĩ na maũndũ maingĩ marabatara gwĩkwo nĩguo gũkĩria gĩthomo mwena ũcio. Baadhi ya maeneo katika Kenya hii ambayo wako mpaka na walimu wa ziada kutoka kwa tume ya uajiri ya walimu yani TSC, na unapata maeneo mengine hawana walimu. Na hiyo ni kusema kwamba kuna maeneo kama Laikipia North ambaye hata kwa kiserikali bado tunaendelea kubaguliwa. Lekorere no rĩtie TSC kuongerera arutani mwena ũcio, akiongerera atĩ gĩcunjĩ kĩa 70% gĩa thukuru iria irĩ mwena ũcio itirĩ na thitima. Pia serikali kupitia kwa idara ya elimu na wao pia waweze kuhakikisha kwamba sisi tunapata infrastructure ya kutosha, na kupitia kwa tume ya uajiri tupate pia walimu wa kutosha, na wasije tu wakawa wanatuletea wale walimu ambaye labda wametolewa kwingine kwa sababu ya masababu ya kinidhamu. Paul Beneyo akiuga nĩ megũtigĩrĩra ciana mwena ũcio nĩ ciathoma na itinahikithio irĩ nini. Tumekuja kuwaonyesha hata kama umetoka kwa shule ama kwa himiza, unaweza enda nyumbani kama ni msichana kujifungua na kurudi kusoma. Masomo haina mipaka. Utasoma ukiwa mtoto na utaendelea kusoma hata ukiwa baba ama mama. Mary Sam Kenyore ni MCA wa Guthukio kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia, akiuga gũkinyeria rĩu kũrĩ na ciana ithomagĩra rungu rwa mĩtĩ mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩhanĩka. Na kuna ile vitu ambaye inafanya education iende mbele, environment ambayo watoto wanasomea, walimu, na tunaomba serikali pia ihakikishe ya kwamba wanafunzi wako katika wanasomeshwa katika mahala ambaye inastahili. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, ni njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.